ona to chalo wiki ona mudo gwetwo chege ona Stacy rewe gwiciria either kana birthday urari nayo kana ki kurathi na mbere toro nimekuga ni marenda gukwareria kusema marenda kunjikia kindu alright karibu sana. Thank you. Nawe muthikiriria nawe mwiroreri wa tabarira ya Njanjo ndakunyita ugeni thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV. Ngai ni ateithĩtie agatuhe muthenya ungi mweru. Ngwiraga atiriri gukomana gukira it is not a joke. Ni kuri marakomire muthenya wa ira no matinahota gugiukira rucini rwa umuthi. Gutire ona undu mwe ati mwega twikite Ngai tiga otha ciake tu itukinyiriire. Ni gukorwo ni kuri manakorwo mariega gutukira no matire ho muthenya wa umuthi. Undu uria riu tungigika tika gukira Ngai ni wega. Tucokete kumwire atiriri mwathani ni ugituheire muthenya uyu mweru. Riu muthenya uyu ndukareke kuria turithie tucoka moko matheri. Ndukareke mwathani tucemanie na andu a ngoro njuru, andu akiunuhu. Mwathani tumenyerere. Bas riu ati undu tanganja tuguthie na tucoke twi salama salmini. Thank you so much ni tondu wa we uranyitanira hamwe na ithui mutambo wa Kameme na mutambo wa Kameme FM na Kameme TV ni juice chonjo kuria wa Kariera Snacks na yakuru ni kwega mundu ogwitwo Karanja Mr. Karanja only brother ya mundu ogwitwo Michael Jenka arajira good morning getheria andu othe akiahuria that club based at AP Canteen asante sana na we getheria andu acio akugwo othe na ugetheria mathi ario kana ario kuria diaspora. All right. Haya. Manyare geitheka ni gwenda wire aciari mede ciana undu umwe matige chuki kuri ciana imwe. Much love from Canada. Ucio ni mundu waria ciugo icio na ni advice aheana. Etagwo Mr. etagwo mundu gwitwo Miss Mokami Jonjo asante sana. Miss Madam Mokami Jonjo oiga asiana na asiari mede ciana all the uniformly na ni goiga haunetiki na utho ni gucoka gugithie gukahanika kaundu gaka ka muthemba uyu ugakorwo andu aria mena tono ni ikoragwo ethiini wa nature ya mundu wa thi ni kaingi ni wonaga ukienda mundu uria wikaire kaundu karahana tari kegegania akoragwo akiendererwo. I don't know why. Na njirega kugoro ha ukaigua ginya we wakinya sayo na ndurarugirwo atiri bunigi ate muno nwe ugweterera oko gukinyite gatagateini ka breakfast na ranji we weterera ranji rugo kiria gikurugagwo no he mundu ukinyaga hau na hau gukambiriria mihango nginya ya guthinjwo nguku kai no thithiaga gukambiriria mihango nginya ya guthinjwo nguku ukaigua akihigia tumwo na meheo to gutira kenda ukiguike thihangania mwe atunegere megatairi ni tukumuriha ona sukari no he mundu ukinyaga we oko ni ugukora inoria ri hau we ri inoria no ti otindo githumbrando na ni we haria nyungu ikiri riu ni ndi ogwo niguo thi koragwe hana na we wamenya ogwo niguo uko kuhana wewe we jipange vilivyo tuthie mwana ule ugetuge muthuri we haha we mwega mapio mania horo waku we witagwo nitao Peter Irongo wa Maina. Peter Irongo wa Maina kuma ku meta kuria itero kuria mugoiri no ikajika kuria Kadundu Murang'a kogwo umete kundu gugwitwo Murang'a County Deure nikuo uraire ndaira guku taoni uko Nairobi ndorigotie kuma Murang'a kiroko Deure Murang'a mwatokeria naki Murang'a ri tumbuketie kuna bebe ciekuo na ku bebe ciekuraga ndo bebe cicikia kurika ira turathimite ni gagikora rugoro mugunda maiga undu wikuraga no Murang'a ndo twakihanda bebe no Murang'a wajira hare Kadundu Kadundu Murang'a taoni hau petrol station ri yake hau uguo ndahona hare ndo akanira hau itawa mukuria hugo au kianda ku wajira bebe ni ndo yake booster kinene gya Kadundu wajira bebe ni nguru
Mbembe kadudu ciekuo Ngai nĩatũrathimĩte na nĩ kũrathiĩ ũguo gacicia kũrathua gwacia korwo nĩ mũndũ ũrarĩithia mahiũ makona tũmahuti koguo Ngai nĩatũrathimĩte. Rĩu ta njĩra Ngai korwo nĩanire sector ĩyo ya mbura kũrĩ thirikari tũtingĩamenya tũngĩra ũguo rĩrĩa wĩcirie ta rĩu wĩcirie korwo sector ĩyo ya mbura yanenirwo gwĩ thirikari ta ũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩ thirikari-inĩ ũhoro wa ũgitĩri wĩ thirikari-inĩ gĩthomo gĩ thirikari-inĩ gũcoka gũtuĩke atĩrĩrĩ kumanagia na mũthenya wa rũciũ ũhoro wĩgiĩ sector ya mbura yaneo thirikari no akorwo haritũ hanini itho gũthũka mũno no kũritũhe no Ngai akiuragia tondũ nĩwe ũkoragwo na sector ĩyo oiragia mbura guothe kũrĩ mũthĩni kũrĩ gĩtonga kũrĩ mũndũ mũru kũrĩ mũndũ mũru no haritũhe tũreko niĩ ndarĩ na kanya chief rĩu ndehũthĩkaga ndehũthĩkaga wathiĩ kwanjĩra ũguo ndwagatire ĩno ĩngĩ aca nĩ kũgata nao ndiregete kũgatai nangĩ twĩnao magatĩte na rĩu matũrangĩrĩha mbeca mararĩha mbeca gwake tũgĩete akorwo tũrĩrĩhĩte arĩha mbeca mĩtambo atĩ nĩ ĩkwamire mũrimũ ndũragĩeterera rĩu tũgĩeterere tu rĩu tondũ ti rĩu tũkuga koguo tũrekererie Ngai aikare tu na sector ĩyo ya mbura ndakameneane Ngai rĩ nĩathiĩ na mbere na ya kũheana muoyo na mbura ya kũheana muoyo rĩu mĩhũmũ ya muoyo aikare nayo mĩhũmũ nĩ ya Ngai aikare nayo tũkende ndona hau ũguo tunya Ngai hinya mĩhũmũ nĩ haritũ Ngai arĩ hinya mũnene. All right, thank you so much. Rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Peter Irungu kuma kũrĩa Murang'a County na agĩũkire na tũrenda atwĩre okire nĩ tondũ wa ũyũ mũikarĩte nake nũ? My sister. Nĩ your sister. Wĩ mwega sister Irungu? Wĩtagwo we? Marĩtwa njĩtagwo Regina Waithĩra. Regina Waithĩra. Wĩikaraga kũ we? Njikaraga Mũgoiri. Mũgoiri. Andũ etagwo Kĩria. Kĩria. Mũgoiri onakuo mbembe nĩ ikũrĩte? Rĩu mbembe nĩ nyingĩ. All right. Rĩu koguo gĩtheri gĩkuo na mĩtu Ngai witũ aroke gocwo. Rĩu rĩ nĩ ndona nĩ mũgĩũkire na your brother mũndũ ũgwĩtwo Regina. Rĩu mũkire nĩ tondũ wao mũkire gwetha ũ? Tũkire gwetha my brother. Etagwo atĩa? James Kagwe. Orire rĩ? Orire 2012. 2012 nĩ wagũciarwo rĩ? No nĩ arĩte rĩngĩ nĩ gũcoka. Okay, nĩ wagũciarwo rĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Regina rĩ ndoria kĩũria ona wĩna anja rĩ ndũgetigĩre gũcokia. Nĩ wagũciarwo rĩ rĩu? Gũciarwo ndingĩhota kũmenya tondũ niĩ ndĩ wa mũico. Nĩ wa mũico. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo rĩ Irungu ndagĩtwĩre. Niĩ gĩtũma gĩa gũkorwo ngĩmenya mũno rĩ harĩa ciarirwo rĩ no ndĩrakĩririkana my sister nĩwe ndĩramenya arĩ wa 77 ũrĩa ũnyumĩte thutha rĩ wa kerĩ arĩ wa gatatũ no inyuĩ arĩ wa 77 na nĩ ndatuĩkire rĩu nĩ ngũgimĩra harĩa tũngĩatuĩkire tũkũingĩrana mũno rĩ nĩguo ndathire kũu Murang'a ũraigua ndathire koguo rĩu ũhoro wa indo nĩ cia ibandĩ na andũ no tũkiuge atĩrĩ your sister ũrĩa ũnyumĩte thutha arĩ wa 77 na atĩ nĩ aciari mahakanagia mwana na kĩ ihinda rĩigana matimenyaga o tũtiĩtani ta yothe matigana na mĩaka ĩrĩ tatũ no niĩ na wa kerĩ tũtiĩte mĩaka mũgwanja ũrĩa nyumĩte thutha rĩ no ũcio matiagĩtiganĩte mũno ũcio matiagĩtiganĩte matiagĩte mĩaka ĩrĩ na nuthu koguo nĩ kĩrĩ 79 ũguo mĩaka ĩrĩ na ndakinyĩte 80 kĩrĩa rĩ atagĩkua rĩ arĩ mũciari ndakinyĩte nĩ wa 79 Kenyatta akuire 1978 ũguo nĩ wa kĩndũ 78 ũguo arĩ kanini hĩndĩ ĩyo. All right, mũndũ ũgwĩtwo James Kagwe ũrĩa worire 2012 na mũndũ ũgwĩtwo Regina your brother orĩire kũ? Wakwa rĩ ningĩhota gũtarĩria nĩtwanire nake mũthenya wa mũico hathire atĩrĩrĩ my brother ũcio nĩ andũ arutaga wĩra kũrĩa Murang'a handũ hetagwo Courtyard wĩra wa mũkawa no agĩthiĩ Murang'a Courtyard rĩ nĩ akoretwo aima na mũciĩ aima handũ ningĩ arutaga wĩra kũrĩa kwa Makabira kwa mheshimiwa Mesigo athiĩ rĩ Courtyard akĩrutanga
Ni ndako famu nati wira kwa garamia iko ya famu nati Murang'a ko ni tuonana nake muno tunara nyumba hu kenda wake gata ke famu nati nake baba hindi wakoragwo Murang'a mukawa niko utaga twana baba mutwarite wira ku Murang'a Courtyard leu aima kuma kabira Courtyard ri aiso aitiga wira ku ayuka ku Nairobi agoka ya mukawa Isiri 280 280 ayoka kwa 280 ayoka atari asoka musiku ma 280 asoka 2012 oka twamuria ni ndamuria ni hakwa ri ati yari munyite niko itwanyite to ati mathire ana my brother so ginya ni mamuria ati mathire la mundu ahiga na mathia ikana mundu soja hwaine muhurukaga ri tiko iko tukwa fansa kwa wira fansa guthondekwo indo furniture athia ikaragia soja kamwe aithie to twate yale akui ra kuria ikaraga ni ati ni wairo ko suspect yale ya mbere na soja na geria kwa tunu ga muria mura ta ithi gukika twira ithuwe ya twirire ko thie tinia kiohiro no ndai mundu akirire hindi yo kuma tu wait ginya 2012 Tetwa fula wokire oka hindo utiake ginya na thimu oka twitwa fuli aikarire mieri iri mucii oka mucii mieri iri tarathira ri ndio kufamu nati na baba leo kwa ruhe ta obra mukawa ri baba na njirire atiriri nenda guthii mucii nero kaguiri nendire miti athi gucokia mbeca no iria ikorwo etemetwo ri icio ndegũcirania mũtũnegĩa no ici ingĩ atatemete ndĩgũtemwo nĩegũcokia mbeca baba nĩguo anjĩrire o koguo he mũndũ wokĩte akarĩha mĩtĩ kau akendia akagũra akanengera mbeca kagui na rĩu rĩ koguo nĩ harĩ ĩrĩa atemete na atatigĩte na ĩrĩa atatemete rĩu baba wanyu agĩkĩheo riboti agĩkiuga atĩrĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩteme rĩ nĩngũcokia kĩ mbeca na niĩ ũgakĩnjia ũkĩnginya wĩra-inĩ family atekĩnjĩra nĩegũthiĩ baba nĩathire rĩu athire rĩ thutha wa thikũ ta inya rĩ baba ndokoretwo akũnja kana nĩendetie mĩtĩ kana ndendetie thikũ ta inya rĩu kaguo nake rĩu ningĩ agĩcoka agĩũka kaguo rĩu ũcio tũretha agĩũka hau gĩti-inĩ family akiuga atĩrwo niĩ soja kwarĩ thaa inya twendirikana kwarĩ thaa inya tũtwarĩkia kwarĩ nake nĩguo twathire kunyua cai andũ twathiaga kunyua thaa inya tũkĩrĩ nake akĩnjĩra nĩacoka Nairobi no niĩ ndiamũririe ũhoro wa mĩtĩ tondũ baba eho rĩ na nĩ marĩ nake nĩwanjĩrire rĩu ndingĩkinya ũhoro wa mĩtĩ tondũ macirire atĩ na baba na ũcio nĩwagi kũmenya hĩndĩ mũciari kĩondo ĩrĩa bagĩkundiru nake maũndũ macio ndingĩmwĩra ndĩ mũrũ wa nyina ndiamũririe ũhoro wa mĩtĩ akinyamba gũcoka Nairobi no igana nĩgũka akĩnjĩraga na tondũ twĩna thimũ rĩ tũikaga tũkĩaranagĩria koguo no tũkũmenya nĩ atĩa ngĩmwĩra twĩna thimũ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria niĩ nĩtwatiganire twagĩthiĩ no tũgĩe tũkĩaragia nake na thimũ ta mweri ũmwe kĩnjĩra arĩ o kuo na ningĩ ndaruta wĩra kĩndũ mweri ũmwe na wiki ĩmwe ũguo rĩ thimũ ĩkĩhora guo no ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twakĩribotete thutha wa kuona ndaroka na gũtirĩ tuona ũndũ gwatuĩka nĩaroneka atĩ Nairobi andũ maigana nĩoneka wagagotirwo kuoneka ona tiwe koguo nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Kagui mũndũ wa mũico niĩ nĩokire nginya wĩra-inĩ akĩnjĩra kwaranĩria na Kagui wa niĩ no warehire akĩrehire agĩta soja akĩra soja gĩti tũrĩkana no nginya gĩtwo na tukiuma ngiuma nja gĩtwo nginya maiya nja gĩti tũndakĩganda kĩa makandamia kwa mnati rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo bwana Kagui mamu wanyu eho mami akuire tene 202 koguo nĩwe wakuĩte mbere baba akuire rĩu 2022 koguo baba wanyu nake nĩ mũhurũku nĩ mũkuona gagwĩtwo 2022 na Kagui maũndũ macio ndoĩ yani ndokire mathiko mathiko mau mokĩrĩa rĩ mau mami rĩ ndĩakĩrĩkwo endia 202 no mababa rĩ nginya kũrwara tũkoretwo tũkĩmũtwara Kenyatta ũguo nĩakoretwo arwarĩte ihinda inene rĩ ndarĩ oka Regina rĩu rĩ microphone ĩkũraihu mũno yaku rĩu rĩ your brother rĩ
kwa gukora tuika orire mwaka ucio wa 2012 ndio waba waigana atia nie 2012 no gadari kindu form 2 uguo okay riu ndeto icio twaheo ni mundu gwitwo Maina Irungu ni ciama nie ndio ndingĩhotire kũmenya tondũ ndarĩ mũnini no nĩ njũĩ nĩ ambĩte kũra mbere agĩcoka agĩũka agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ. Alright, sasa mũndũ ũgwĩtwo Irungu ndeto nĩ ndakĩmĩigua gũgĩikaire na mũndũ akĩũraga ta itherũ na nĩ ndĩrona hau twakinya hau hagũ kinya nĩ agwĩtire na agĩkũhe riboti ya kwĩra nĩ amba gũthiĩ nĩ ndĩrona handũ hau nĩ ũraritũhĩrwo mũno nĩ haragwĩkĩra kĩeha mũno tondũ okire no oka wĩra-inĩ ageterwo niĩ rĩu ndĩretwo ũndũ batarĩka ndarĩka tene ona atũrĩte kũu atwara nginya kũu kũti andĩcũgia makabira icio no semenya kuba ndarĩ oka kũu no mũthenya ũcio agĩũkire kumanagia na hau ĩyo nĩyo yarĩ mĩario yanyu ya mũico yani kuonana na maitho thimũ tũkĩaragia thutha wiki ũguo ndakorwo ikĩmwe na wiki angĩ igĩrĩ ũguo ikĩmwe gĩtiga mũteja na nginya ona rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ arĩ na bamĩrĩ ndarĩ alright ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Irungu warĩrĩrie your brother mũndũ nĩ athiaga agacemania na maũndũ na mũndũ ũcio rĩngĩ o maũndũ ũyũ ũgacemania na maũndũ nĩ arũme nĩ macemania na maũndũ rĩu akona atĩrĩrĩ wega nĩ ũre kana tũtini atĩa gwagĩthire ndĩro mwarĩrio mwĩre atĩrĩrĩ Kagwe witũ wecoka na mũciĩ maũndũ nĩ mahanĩkire maingĩ na nĩ wega ũke andũ manyitanĩre githĩ tiguo Kagwe nĩ mũrũ brother yaku Irungu ũgĩkorwo handũ ũngĩkorwo ũrĩ ũnjigue no ũke tondũ rĩu tũgwĩciragia nginya baba nĩ ahurũkire na nginya rwakire mathiko harĩa ũngĩkorwo ũrĩ coka na mũciĩ tũgagwetha na tũtirĩ na ũru nawe ũka tũnyitanĩre twake mũciĩ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩkwĩra no ngwĩre ũke alright ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Maina Irungu wa Kagwe na ũrĩ wagĩthire na twĩna sister yake mũndũ ũgwĩtwo Regina Waithĩra no nyenda wa your brother Kagwe mwĩre atĩrĩrĩ acoka na mũciĩ ona akorwo harĩ ũndũ wathire na mbere andũ nĩ kwaria maragia tiguo ta mwarĩrie Kagwe harĩ ũrĩ ingĩenda gũkwĩra ũngĩrwo nĩ mũndũ he mũndũ ũratwonete TV-inĩ tũgĩgwetha no wĩyumĩrie ũcoke na mũciĩ na twakuona nĩ tũgakena mũndũ ũgwĩtwo Irungu mũndũ ũyũ rĩ nĩ wanjĩra nĩ endetie tũmĩtĩ twa mũcai na rĩngĩ nĩ makĩranire na rĩngĩ agĩkĩrwo ciugo we nĩ wega warĩrie your brother ũmwĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ magĩthirire agĩcoke niĩ Kagwe no ngwĩre ũcoke tondũ atũmĩtĩ ũrĩa wendetie hĩndĩ ya baba tũtirĩ na thĩna tũcoka mũciĩ ndũkanaigua naguo atĩ nĩ wendetie mĩtĩ ĩyo kana ndwendetie ngwĩra ũcoke ũke tũthiĩ na mbere gwaka maũndũ mangĩ na mĩtĩ no tũgũkĩhanda ĩngĩ na mĩtĩ ndĩrĩ na thĩna na mũciĩ nĩ witũ ithuĩ tũgwaka harĩa othe ũrĩ Kagwe tũigue na ũke. Thank you. Rĩu rĩ baba wanyu nĩ harĩ ciugo make akĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ĩyo hihi ndarĩ iwa ciwarĩtie tũkora ciwarĩtie rĩ no angĩanjĩrire rĩu nginya hĩndĩ mbere ya kwambata nĩ gũthiĩ kuoya mĩtĩ nĩ okire akĩnjĩra tondũ rĩu hau mũra mũkawa na ndĩ baba mũnatĩ koguo nĩ baba nĩ okaga nginya hau gĩti-inĩ na akĩanjĩtĩrwo gwa rĩa amenyekete gĩokire nĩ amenyekaga nĩ ndĩrĩa nĩ soja nĩ koguo rĩ akorwo he andũ aigĩte rĩ no ingĩamenyire mũrũ ũgwĩtwo James Kagwe coka mũciĩ
na nĩ mĩaka mĩingĩ rĩu tũrona nĩ mĩaka 13 ĩrorete na mbica yake nĩ wenda harĩa thutha no nyende mũni family nĩ ũcio tũrona rĩu ĩyo nĩ mĩaka 2025 rĩu koguo nĩ mĩaka 13 ĩrorete mũndũ gũthiĩ ndarĩonekana na rĩngĩ nĩ gũkoragwo rĩngĩ na andũ matarĩ makorwo mena kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa gũkorwo nĩ morĩirwo nĩ mũndũ wao rĩu rĩ kĩũndũ kĩu gĩkoragwo kĩhana atĩa morĩirwo nĩ mũndũ wanyu nĩ haritũ mũno tondũ ta rĩu ũgataroka ũkona ta rĩu ũkoeta hĩndĩ ĩyo baba nginya mũkona mũndũ wanyu ndarĩ kuo baba tũrakorwo tũkĩmũtwara gũkũ nginya thibitarĩ kona ko mũndũ ũcio eho rĩ harĩ ũndũ mũngĩranyitanĩra nake na hihi kaũndũ kangĩ mwathiĩ gũtwara gwatigwo mũmũceka kaũndũ kangĩ ĩtũ maũndũ no kagĩbatara gũtũ maũndũ kona mũndũ ũcio rĩu nĩ haritũha atarĩ ho. Alright. Rĩu tũrĩa tũgwĩka ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra mũndũ gwĩtwo Maina Irũngũ na tũtirĩhagio ona ndururu no igua mũndũ gwĩtwo Regina ithuĩ tũtirĩhagio rĩu koguo we ũrĩa mũgwĩka mũcoke na harĩa na mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a County na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa gũgacemania tũgĩkũngũĩra mawĩko ma Ngai mũndũ gwĩtwo Kagwe agĩcoka ũguo ndenda mũcoke na mwena ũrĩa ũngĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega thengio na Ngai amũrathime na inyuĩ na ithuĩ tũmwendete mũno na kameme tũmĩendete biũ ta rĩu niĩ ngĩkama kĩroko kaingĩ ũkoragwo njugĩte hau gatonya hĩtũke tũrendia ndahĩtũke gũkinya ningĩ hwaĩ-inĩ okorwo nĩ thabura-inĩ matinĩ wanyetire ndahĩtũke hau rĩu tatũ maũndũ tũingĩ ũguo nĩ wona matũgenagia mũno na Ngai akĩmũrathimaga Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũiguaga rĩngĩ waigua maũndũ kwahanĩka ũndũ gwĩkinya mohoro ma thaa 4 thaa 3 ũkaigua ega harĩa rĩngĩra tũkamenya nĩ ũguo rĩtũ rĩa gwitũ nĩ kameme nyitaga biũ tondũ wanu na Sirũ Thank you. God bless you. Legio. Ucio nĩ mũrũmĩrĩri mũnene mũno wa kameme kayũ ka mũingĩ na ucio nĩ akoragwo agĩthikĩrĩria nginya ngathĩti rũcinĩ rĩu ndĩrenda gũkũnengera mũndũ nake ũgwĩtwo Dan Wainaina atũthomere mohoro ma thaa 1 na niĩ nyambe njikĩrie hanini njokererie na ngũririkanie ngwĩre atĩ Jesũ arĩho maũndũ mothe maikaraga wega ni ũcio ngĩamba gũthiĩ na harĩa 5 Kinya 3